Ati iguru ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania wiyurite hinya. Reke riu rwambe rukinye hau ngunyite ogeni thiini wa tabarira mugambo wa murimi njita kimiti wa Gitau. Tabarira ni mugambo wa murimi na umuthi nderi mutha thiini wa county ya kundu gwitagwo Laikipia East guku handu hetagwo Imenti. Haha andu ingi ni njui manaigua hakuhiriirie mugunda witagwo wa Mbugu, no riu umuthi twi guku kundu gwikatwo Oasis Modern Farm. Guku ni kwa David Wamiti na ukiti akauga egucenjia guku andu aria angi makuiri guku gutuika riua riria riakana guku riu ni tu no agucenjia gwakorwo kwina ngurudi iyo turariria muthenya wa muthi ni iriku ni akoretwo agikuria kindu gigwitwo gitunguru watermelon hihi ni we nginya waru ni irakorwo igikura guku to mwena wa engineer na kinangofu no ndu uyu ahotithitio niki ni kana kurutithania wira na ataramu akuma kundu na kundu tariu ni arutithanitie wira na uhoro wigie soil testing undu mwe wa bata na ni ndura ndi kumwira ni wega guthima tiri na mundu ucio ntuko tukiraniria nake tumenye tuguthima tiri atia ihinda riri ria covid-19 maundu ni makoretwo me maritu wakora nginya bia ni irakorwo cie nini hihi bia cia nyiha mundu ekaga atia na to uguo maundu makoretwo maritu no amiti arituhanitie na munaga thondeka bururi uyu ukagira kwagira ni undu wa mana mangi maingi tutietinda ha chai na karara ni tuingire tugite twaririe twi guku tukiuga iguru ria maundu mothe we Ngai twi guku kinya twicande gara cia gutigana chojo like wamiti jabu salama na muthuri ungi haha chojo sana mwikwe wega muno ino ndiakerika muno ti muno tondu tunire ni undu wa kuiga mairi twikire concrete and we solve water problem andu a storage. That's good. No pump mai magathie mugunda mai magathie ndiona twambe tuikuruke tuingire guku tumenye ndetoria kihana mwiroreri ni imwe kwa imwe tuikurukite na Wamiti reke tugutige wendelee na wira mwega asante. Oasis Modern Farm yes ni riciria riokire na corona April last year no mugunda uyu twagurire 2011 November ni kurima on and off na njuge hari cycle igire ona twina mai magathira na gwako kwina kiangazi muno mugunda uyu ni hingo twi phase ya mbere na twina phase ingenya na kidogo phase ya mbere ni uroine wa mai cashment yo already giga ni gucukire ngatho muno Agricultural Finance Corporation to actually is a financial dem yo na itagirire ya horo mastino ya mai na some of the na drip irrigation ndegwa then kindu keke gikiaho ni kumenya niki tukwanda na then ona tukihandaga ri niki guku ni kundu kwa gitunguru na nduge haria turagira muno Kenya ni guthukia gitunguru gitinia ati tondu hena tho gitengere ihenya. Oasis Modern Farm twendaga mukuri umire mugunda no gwe tatutaririe research yaku ri wamiambirie atia nigetha umenye atiriri ni ngwenda kuingira thiini wa urimi na kamuiria njugite ni ngurima kina ndikuthie ni mire ta andu aria angi tondu ndona Kimitini arehe kina TV ni nikio nguthi kurima icacoka igakuguithia. Background yako na mechanical engineering no ni ndekire agriculture day form 4 iyo nani hau no ndamihuteirie mweri wa iri ri 3 meters by 4 meters tukihanda waru ni 3 meters and 4 meters. That is 1996 eno hera gukene gikima kuraihu ndagethire kilo 54 kirathi kia andu kindu ta 60 mundu rari thutha aina kilo 24 na aria makiria andu makiria 10 matagethire kindu so the passion muno ya waru na ni njugaga taru giki gitungurwa na ha ni gram 700 mero ni no raona hawe othe it is a half a kg. What is the quality na the output and then everything that has been although the way kitu huko mugunda ni documented ni ndo ndigiota kurima ndi wiki ndi Nairobi. What do I do? So ni ku empower aruti ya wira ndina mutumia uria nyandikite huko mugunda na ni ngoragwo na cashews. Benefits cia ataramu cikoragwo ciiki kana fata wa kugia na ataramu ri niki taru muthimi wa tiri ana twinake okaga gathimira tiri yaha na akandigira resort ha ndiguga ate sample ni thire acenjio mugunda uyu divided maita matano no ni harigo one of the main crops egiteki part igire ni undu wa crop rotation taru andu matiwe muno
to ndanathie ngakora ndubatie kuruta gitunguru wahande mboco ni uguthie urore ni kitumi ni kiriku no crop rotation ni kindu kiendaga ni undu wa kunoria tiri na soil borne diseases even pest warora rugiri-ini ruru na investire na ni undu wa kindu kebe security na tondu kana tikara ndu wa kugiriria tutambi kurugana gukuri nikio urakona karigicukirio mugunda ungirora ni tugeretie kwaga gutenjira ni undu wa space utilization na then taru haigo twatumagira sprinkler ya rain gun ni undu wa mai spread mai no haria twerekeire ni drip nige tusevere mai tondu guku thina uria tukona guo ni mai then ni njikirite platform ya WhatsApp where different people who have interest cia urimi tuko twi hamwe na tuko na mucemanio every Sunday tukorania cio wira muingi mundu akiambiriria ni ukoragwo na kindu gitagwo cost of production ugakora atiriri thogora ucio ndiehota gukorwo ngicemania naguo kwanja ihinda ta riri ria covid mbeu njithi matirahota gukorwo na mbia njiganu cia kwambiriria ikinya ria mbere ria wambire kuoya ni kwamba ukagwetha mugunda kana ni kwaraniria na ataramu kana wagwikiri atia ithu twambagia na kindu gitaga horo wa trial taru meroni ici turambite kuhanda itare nyingi na twora uria ciauma tukira we had to run na gucoka kumenya ni atia he murimi urenda horo-ini wa kurima ambia na section kanini akone gitungu handa gramu yo 100 wona gikuma atia no kihe the best akone melon taru melon hatu na 500 grams right hara twerekeire we are to do 1.5 acres na then ukamenya source ya seeds kindu kimwe no athi wagura seeds mundu ambaga kurora ya manufacture na ira expiry gitunguru giako kina gikiritie mieri 6 kiaurira natharĩ-inĩ ndũngĩũka kũrikabĩra mũgũnda waru naguo wa uhanda na njĩra ĩrĩkũ na hihi nĩ wambire gwethana na waru iria certified iria cigĩhĩtũkĩtio na cigakinyĩria ikĩro iria ciagĩrĩire kĩndũ kĩa mbere kĩa waru ndũbatie kũhanda waru ũtaumĩtie tũkũha so twambaga tũgoka tũkawĩita umie ngũha ũrĩa umĩtie nyingĩ nĩguo kwamba kũhandwo nĩgetha wona woka wahandwo ithuĩ tũtũmagĩra spacing tutumagera ya 60 cm na kuma kiwaru kimwe nginya kiwaru kĩrĩa kĩngĩ 30 na nĩ mũkaro-inĩ nĩgetha nĩ ũndũ wa kũnyita maĩ ũgĩũka harĩ ũka ũrĩ wothe nĩ umĩrĩte kuma thĩ nĩ tũkawĩka tũgeka kĩrĩa top dressing na then ũgakabwo ũgekwo healing na healing to healing wekwo healing ni njega waga wĩka healing ni njega waru ndũngĩkĩra undu wa bata wa kunyitania ati githomo gitithiraga na nikio wona anyitanire hamwe na ataramu na nikio njokagia ngatho muno kuri agronomist all the thing wa bururi witu Kenya mundu wothe ukagira kiroko agathie guteithiriria murimi nigetha murimi ucio kirie kugetha okorwo handire matharu mama matikaume memboga hau no tukwamba guikiria nigetha tugicokereria ri guku kwina mutaramu wa tiri na nĩ ngwenda onake atwire atiriri uhoro wigi uthimi wa tiri tondu andu aingĩ makoretwo ho na ndui guthima tiri wagĩirwo guthima tiri waku na njĩra ĩrĩkũ na ningĩ nĩ tiri wothe uthimagwo ciũria icio nicio tũgũcokerio nĩ mũtaramu wa guthima tiri ona gĩtwĩre athimagira kũ na athimaga na kĩ ndukahutie mũtambo ũcio tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.